Mûng'ethya nĩ wa ona ũmũthĩ Mûng'ethya nĩ wa andũ ta 60,000 kila mwaka. Andũ acio 95 kwa igana me Afrika na Asia. Bakubĩ nusu ya andũ a nĩ ciana. Na ndariri cia Mûng'ethya ciaumĩra, Mûng'ethya wĩthaga ũtabua. Ĩndĩ we no ũteithĩrĩrie kũmina Ûwau wa andũ. Andũ 99 kwa igana makwatagua Mûng'ethya nĩ ngitĩ ila ndwaru Mûng'ethya. Ila inyaĩka cia Ûwau cikwĩcera kũmana na gũkarania. Mũndũ o ũmwe aĩre gũthambia gĩtau na kwa mĩtũkĩ aĩre cibitarĩ kũitwa na gũtabania nĩ wa ũmwe. Ririkana bata ũhiti ũrĩa waĩre Mûng'ethya nĩ wa. Ũboa macio nĩ kana we Nzanzo ĩna ũciĩ wa yellow nĩ kana ngitĩ ikanyaĩke Mûng'ethya. Na ngitĩ yaku no ĩcanjwe. Ngitĩ ila Nzanzo ĩtonya ũkwatwa nĩ Mûng'ethya. Ûwau nĩ tangi ya mathayo ma andũ na kusiîa kûnyaîîkya Mûng'ethya. We ta mwene ngitĩ nĩ waĩre gũcũbia ũgima wa ngitĩ yaku. Kûsanza ngitĩ yaku cigana ũna Mûng'ethya nĩ ũndũ wa bata mũno gwaku we ta mwene wa ngitĩ mũciĩ na mũtũi mũciĩ. Gĩa nyamũ ciaku cia mũciĩ wa cena nyamũ iruta cici na cia kĩthekani ila mbingĩ ciĩthĩagwo ite Nzanzo. No twae ngitĩ yaku Kûsanza nĩ aiti ma indo ma kisionî kana ũmathĩ ma Ûwau ma Nzanzo cia Mûng'ethya ala meûthiĩ gûkua kisionî. Kûsanza no kwĩthĩ we guoya mwingĩ. Ĩndĩ kûtonya cigana ũcu no kûtangie ngitĩ yaku ona andũ ma mũciĩ waku.